Thabarĩ ya gũtabanĩria mogarũrũku gatiba ya bũrũri kũhĩtũkĩra mũtaratara wa watho wa BBI nĩ ĩthiĩte na mbere kũnyitithio thing'a gũkũ kaũntĩ thutha wa ĩngĩ ithiĩte na mbere kũhĩtũkia mũtaratara ũyũ na ũrĩa ũrabatara kũhĩtũkio nĩ kaũntĩ itanyihĩire 24 nĩguo ũtabanĩrio kura ya mawoni. Kaũntĩ ya Kajiado nĩyo ĩtuĩkĩte kaũntĩ ya mũgwanja kwarĩrĩria na kũhĩtũkia mũtaratara ũyũ wa BBI hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ũmũthĩ, kũrĩa mũigana wa MCAs 32 maikirie kura kũhĩtũkia mũtaratara ũyũ wa watho wa BBI, rĩrĩa MCAs 9 arĩo maikirie kura kũregana na riboti ĩno ya BBI. That this Honorable Assembly adopts a report of the Select Committee on Justice, Legal Affairs and County Delegated Legislation on its consideration of the Constitution Amendment Bill 2020. Will as many as are of that opinion say aye? Aye. And as many as are of the contrary opinion say nay? Nay. The ayes have it. Kajiado yanyitanĩire na kaũntĩ cia Trans Nzoia, West Pokot, Busia, Homa Bay, Kisumu na Siaya harĩ kũhĩtũkia mũtaratara ũyũ wa watho. Rĩrĩ kaũntĩ ya Baringo arĩyo kaũntĩ ĩrĩa ĩikĩtie kura kũhagũra mũtaratara ũyũ. Maya nĩo rĩrĩ kaũntĩ ingĩ ithiĩte na mbere kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ mũtaratara ũyũ mbere ya kũũtamania mbunge-inĩ kũwarĩrĩria na kũikĩria kura. Mũthĩ ngũĩ nĩ cieyumĩririe kaũntĩ-inĩ ya Embu hĩndĩ ya ũngania wa mawoni ma mũingĩ thutha wa gĩkundi kĩa nyanake iria ciuma na mũbango wa gũthararia mũcemanio ũyũ gũkĩrĩrwo nĩ arĩa mekũnyitaga mbaru BBI na thutha wa njũkanĩrĩro ya ihinda mũcemanio ũyũ wathiĩ na mbere ta ũrĩa ũgũbangĩtwo. Rĩu metereire gũtabania mũtaratara ũyũ mbunge-inĩ ya kaũntĩ. Leo imekuwa siku kubwa ya wananchi wa Runyenjes kuamua wanasapoti hii mambo ya BBI ama hawaitaki. Ukweli ni kwamba imedhihirika kwamba wananchi wanataka masomo zaidi, japokuwa wanaona iko na manufaa mingi inawaletea na wanaitaka, lakini nina huzuni sana kuona viongozi wenye wamechaguliwa na wananchi wanakuja kudanganya watu hadharani. Nafurahia sana BBI tumeongezewa another constituency. The last time tulikuwa pale, mnakumbuka vizuri sana, tulienda ku apply youth fund kwa Karemba. Imekaa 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 simply because anasema hakuna pesa. Nzie tukigawa au wengine waende Gatuni na wengine tubaki Runyenjes. Nakuo kaũntĩ-inĩ ya Kiambu mĩhang'o ta ĩno ya ũngania wa mawoni ma mũingĩ nĩ ĩthire na mbere ta ũrĩa gũbangĩtwo hĩndĩ igongona rĩrĩa rĩtongoreirio nĩ Speaker Stephen Dictionary ekinyio nĩ gavana wa kaũntĩ ĩyo James Nyoro na kũrĩa kamweneni ka mbunge ĩno kũhĩtũkia mũtaratara ũyũ keyumĩririe thutha wa othe kũiguithanĩria gũkamĩnyita mbaru wona yatemanio mbunge-inĩ. Na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ona ũmwe wahingĩrĩrio, na andũ othe nĩ tuma na andũ makĩria ya 500 kuma ituri ciothe cia kaunti na wodi ciothe cia Kiambu, na gũtirĩ mũndũ waregana na rĩendekithia rĩrĩ. Moria County Assembly ya Kiambu ĩthiĩ na mbere na kũhĩtũkia rĩendekithia rĩrĩ. Na tuge kĩrĩa gitũ kĩ haha nĩ gitũ. We ũratwĩrĩra kĩndũ kĩngĩ rĩ, reke twambe tuoe gĩkĩ twĩ nakĩo. Yũmbũkaga na karĩa ĩkĩte atĩa? Na icio ciothe ndoiga rĩ, nĩ twahĩtũkia atĩ aya mathiĩ na mbere na ma approve BBI. Anyoniei ũguo. Ũguo nĩ twarĩkia. Ũhoro nĩ twarĩkia. Thank you. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.